Kĩrĩu ya WhatsApp, Instagram, Twitter nĩ mĩega, no handũ ĩroka ĩgatũhĩngĩca, na sana sana ĩkahĩngĩca generation ĩrĩa yarĩ hau hĩndĩ ya thirikari ya before. Ĩmo maũndũ maya namo nĩ generation. Ta rĩu mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 40 rĩ, 40, 45 hau, Instagram rĩ, nĩ mekũritũhanĩra. Nĩ mekũritũhanĩra tondũ ndehota kũhoro wĩtagwo rĩrĩ kũ DM, na ndangĩhota kũmenya atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo nĩgetha ũkorwo na andũ aingĩ mũhote gũ-communicate rĩ, no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo following na follow back. Ĩ, no rĩu ũcio ena Facebook na WhatsApp rĩ, e sawa. No hena ĩngĩ ĩrokire ĩtwo TikTok. Ĩyo rĩu nayo nĩ ũika ikũrũkĩte rĩu kĩmĩaka. Rĩu ĩyo rĩu rĩ, ĩyo nĩ ĩkwenda ĩyo, na mũndũ wĩna mĩaka 30 rĩ, ti aingĩ. Aca, nĩ ũkuona enda kaũndũ ũratigia. Saragu rĩ, na mũrata ũyũ gwĩtwo Juda. Saragu na Juda. Ĩ, Saragu gwĩka ũguo ĩ, Saragu nĩ marahetwo contract ya gũtigĩrĩra atĩ maĩ itũra rĩakwa rĩ nĩ maingĩra. Oh, kama karĩ ma karĩ mabundi ma maĩ. Yes, Saragu nĩ waithanga. Ĩ, na ngwĩciria tondũ Jamriki nĩ kuona nĩ mekuonana. Saragu rĩ, maraheo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, maĩ nĩ maingĩra itũra rĩu rĩa Ithanga wega. Saragu na Juda. Na Juda, na marakĩruta wĩra mũtheru we, maratigĩra maĩ nĩ maingĩra, mĩberethi kũrĩa ĩratũrĩkĩte nĩ yathondekwo, na andũ kairia kau kao rĩ marakĩona maĩ, na maĩ marambia gwĩka atĩa? Kũnyuo. Tondũ na rĩrĩa nginya mũhecimu wothe arahingũra maĩ rĩ, aigaga nĩ maitĩka. Ĩ, kũraunji nĩ gũka hingũrĩra maĩ maitĩke. Maitĩke thĩ. Na kunde ngirathi. Ĩni rĩu nĩ marathiĩ makerana. Saragu nĩ arakinya handũ rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ena kamwĩtĩ ona kwĩ mĩcagunyio rĩ, nĩ araiga atĩrĩrĩ, gũkũ ũngĩona makanika, wende makanika megũthondeka maĩ gwaku maitĩke, usitafute mtu mwingine, tafuta Saragu na Junda. Saragu na Juda matitiganaga. Matitiganaga. Wairingi na waithiũrũra. Na wairigi na waithiũrũra mana gĩkwana mũkũngũgũ. Ũngĩenda maĩ maku maitĩke, every project of government you can come through us, tũtigĩrĩre project ĩyo yaku nĩ twamĩtwarithia na mbere. Muona Saragu na Juda mũkona maĩ. Iĩ, nginya chairman nĩ araiga ũguo. Rĩu rĩ, Saragu marĩhwo rĩ, Saragu nĩ marakehirwo kagĩna kega we mena Juda, na mareka mathabu marona atĩrĩrĩ, onao nĩ marenda gũthiĩ digital. Na ti gũtũra kamondori-inĩ. Maragũra mũndũ tachi. Na nĩ wega nĩ kũ upgrade, mũndũ atwaranaga na mahinda. Rĩu nĩ maraingĩrire maragũra tachi, na maronio ũrĩa aingĩragwo WhatsApp, na nĩ marahota kũ upload. Ndĩ rĩu rĩ, ta hũra mbica tũikĩrie mũnene na WhatsApp. Hũra mbica tũikĩrie mũnene na WhatsApp, na Junda mũndũ akĩhũrwo mbica ndaikaraga ta kĩnanĩ rĩ, tiga gũikara ta mũndũ mũmaku, ikara ũkeneire maica, furahia maisha. Ona mũcima mũcima ugaga gwĩtũrĩra. Ĩ, gakaba gwĩtũrĩra. Unangezia hwe rĩu nĩweteka mstari ga jamaa ũretwo Bena wa Malines. Junda, Juda, unangezia what? Furahia maisha. Pesa uisa. Rĩu rĩ, ũhoro ndũrĩ hau, nĩ arathire mũtandao-inĩ wa Facebook, agĩcukura oro ũguo werĩ, aragĩa ndũgũ na mũndũ. Ĩ. Ĩ, arĩa mũscrollera-inĩ ũguo rĩ, arascroll arakora na nyarari mũtambo-inĩ Nĩ akwĩgĩra mũndũ mũtambo-inĩ wa Facebook. Ĩ, Saragu rĩu kana Juda? Caragu. Ĩ, Saragu nake ndarĩ mĩanga mĩrũrũ. Caragu ndarĩ itherũ. Arambĩrĩria kwaria, arambĩrĩria gũchati, marachati, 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 na marabanga ndĩti. Aya nĩ mekũ inboxana. Ĩ, mara inboxana na marahoyana namba, na rĩu rĩ, story ĩraneneha, ĩrauma Facebook inbox, ĩroka rĩu WhatsApp. Oh, rĩu waheana namba harĩa inbox ya Facebook, ũgacĩbu ũgathiĩ WhatsApp. Wothiĩ WhatsApp, rĩu nĩ aratũmagĩrwo tũbica. Reke ngwĩre Junda, Junda, reke ngwĩre, nĩ ũkuona mũhiki wĩ gũthakara hana nyanya ya iganjo yurĩirwo. Saragu we nĩ arerirwo atũme mbica. Caragu ndatũmĩte gũtũma. Tondũ agĩtũmire mbica ĩrĩa yahũrirwo me saiti mĩberethi. Yes, mimi ni kijana ya miaka 40 na hĩndĩ ĩyo na miaka 70. Ndĩrakwĩra Junda, rora mũhiki kwagĩra, ta rora ũthiũ no wĩcirie thamba na juici ya nderemonte o kĩroko. Nĩ wona ũrĩa kũhenia hana mweri wĩ kĩmakia. Hey! Na marabanga na marera na atĩrĩrĩ nĩ megũcemania nĩ mekũgĩa na date na marera na atĩrĩrĩ rĩu Caragũ na mũhiki. Caragũ na mũhiki no Caragũ arera Juda atĩrĩrĩ nĩ tondũ thabarĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka na nĩ njuaga na nĩ njiguaga taũni nĩ gwathũkire andũ nĩ mekagĩrĩrwo mũcere ingĩgerwo ngero nĩ ngwenda mũira ingĩgerwo ngero gũtuĩke nĩ ndekĩrĩrwo mũcere no kare riboti mũciĩ nĩ ũkarehe riboti mũciĩ ũmenye kana nĩ mbicũri nĩ ũkaiga kana ndĩrekĩrĩirwo mũcere wa mbicũri na marabanga thabarĩ maroka na mũirĩtu rĩ aramera atĩrĩrĩ ndegũtinda akĩmaraihĩria thabarĩ tondũ aikaraga taũni. Gĩcuka kana kũ? Aikaraga Nairobi. Macemanie Thĩka. Macemanie midway. Waume Nairobi athiĩ Thĩka na arĩa maume Ithanga mathiĩ Thĩka. Mathiĩ Thĩka. Reke nguire Caragũ rĩ na Thĩka nĩ ainĩirwo nĩ Sam Kĩnuthia. Rĩu Caragũ waku rĩ Caragũ arenyua kaunda suti nĩarĩ kaunda suti nĩara kaunda aroria Juda atĩrĩrĩ nĩkĩ ngwĩre ũcio mũhiki nĩekundambũre ndĩramwĩkĩrĩra kaunda suti njoke njĩkĩre kĩratũ kĩrĩa gĩtagwo samsuta. Samsuta na ngobia njoke njĩkĩre ngobia ya mũgeka teno ĩkĩragwo atakwate mwecimu wa gwitũ Gatanga ũnjiria Nduati tiga Nduati ũyũ anko chetu Anko Murathe. Mheshimiwa Murathe. Ndĩramwĩkĩrĩra mũgeka hana mheshimiwa Murathe anyonoguo mangai antasikwa na mumonyoko wa udogo ekunyona na taingĩcobu economy ya bũrũri kana tarĩ niĩ ndĩrathiĩ gũthoma budget na maroya nawe emenya nĩ Caragũ kuma Ithanga maroya na maroka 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 rĩu maroka makeragĩra na thimũ umefika wapi tuko jiani ni wakati tumepita Makenji haya aroka maroka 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 marakinya Blue Post makinya Blue Post rĩ rĩu maraimĩra hau nĩoge marenda mekũmbata magũrũ rĩu makĩanaga mistari ũrĩa mekwĩrana arahũra thimũ nĩrĩke ngwĩre Junda wathiĩ hau ndũgathiĩ na mũcene ũrĩa waku wambe ũkire tondũ nĩ ũrĩ kanua kaingĩ nĩ ũrĩ kanua kaingĩ na nĩ ngwĩraga we ũhũragĩrie mũcau reke ngwĩre ningĩ Caragũ nĩwe mwĩte ndĩti Juda nĩ ADC ũmenye ndĩti ĩno ti yaku wĩ kwanja ũhatiĩ kũreact ta mbundi kandi ya Caragũ wĩtie mũrangĩri wĩtue mũrangĩri kwanja ta nyita thimũ ĩno reke ngwĩre magĩkinya ũguo rĩ Juda nĩwe ũrambire kuga mbu Juda nĩwe ũraigire mbu nĩkĩ mareciragia atĩ mathiĩ gũkora kahiki haya akorire nyakinyua Ngai Ngai Junda ithe ndatũmĩirwo mbica nĩ atũmĩirwo mbica Junda ũũ nĩguo kwĩragwo atĩ ngoma ũkaga na ciĩ ciake ũyũ akĩrĩ ngoma na ihĩ ciake ndurona ũyũ nĩ mũhiki wa marika maitũ ũyũ ĩno akĩrĩ nyakinyua arona Juda atĩrĩrĩ na rĩu ndĩgũthiĩ kũmũgeithia niĩ ndihota magambo Juda nake na kĩnua rĩ aramwĩta ũhoro waku wena nĩ ngwĩrire we taine kĩnua rĩu tarora tarora mbica ĩno no coke ũrore ũrĩa haha no ũkorirwo andũ twahĩtia namba aramũhũrĩra rĩngĩ arona ine Ngai nĩwe akĩrĩ we reke ngwĩre reke Caragũ aigĩrĩra ndira kĩande atiga kinya mũrangĩri wake ndĩrakwĩra Juda aragera ndũkĩrũgame ndikũrũgama tigwe mũkĩaria nake Arakinyire muciĩ thaa ici ndarenda ũhoro wa WhatsApp na ndarenda ũhoro wa Facebook. Niona nyamũ ici mũrenda mitandao ya ndikũmienda. Coke katululu. Niĩ reke njoke gatimu karĩa menyerete. Niĩ ũmũthĩ ndona ngoma na maitho. Eoete cuka mũirũ. Thaa 8:39.